Nĩ mbĩtĩka cia mũbira wa magũrũ iriharĩrĩirio nĩ mũmbunge wa Narok ya Rũgongo Agnes Apareyo gatagatĩ ga timu 28 inya ciacio irĩ cia airĩtu. Wakutane na waje wacheze pamoja, wawe marafiki na wakutane, wabadilishe maoni hata yao, wasaidiane na wajuane. Tukitoka hapa kwenda Kericho, a team inatumia over 30,000 kulipa tu transport. Na hizi timu zetu haina ufadhili, ni vijana wanarudi kwa mifuko kwa sababu ya kupenda ile football ndio wapate kwenda kucheza Kericho. Kama ungeweza kutusaidia utununulie basi moja tu weke pale kwa CDF, ikae hapo, sasa ile timu inaenda tunatumia kwenda nayo michezo. Ngucanio cia mũbira igũkorwo igĩthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa ciumia igĩrĩ na ikinyanĩirio kũhĩtũkĩra ũnyitanĩri na rũhonge rwa mathako ma mũbira gũteithĩrĩria ũkũria wa taranda. Ingefaa tuchezee michezo timu za Narok tuchezee pale Olentimama Stadium. Lakini timu zingine zikikuja kutumia hiyo kiwanja sisi tunafukuzwa. Tunaambiwa muende mchezee nje kwa sababu timu inakuja kuchezea Olentimama Stadium. Tunataka utuombee tafadhali. Tuwe tunapewa first priority kwa ile kiwanja juni yetu. Si timu zile zinatoka nje. Ohomorĩtie andũ ethĩ metheme kũingĩra ũnyui-inĩ wa njohi cia ibango na ndawa cia kũrebia. Mũnini wa komishona akĩrutĩra mũkana mũrũrũ arĩa othe me thũgũrĩ-inĩ ĩno na ĩrĩa ĩcũngĩrĩirie wanangĩki wa mĩtũrĩre ya magana ma andũ ethĩ gũkũ. Ule mkono wa buriani ambayo mheshimiwa amewapatia ya kuonyesha kwamba yeye anataka kuwa support katika mambo ya michezo, tafadhalini msije mkarudi nyuma. Mambo ingine pombe, bwana DCC, tusaidiane na tutawashika mikono wote, tutatembea pamoja wote tukielekea mbele, tukisaidiana wa vijana wetu waende mbali na pombe. Ngucanio-inĩ ici cia mbere irihanĩkĩte kĩharo-inĩ kĩa University wa Masai Mara, timu ya wadi ya Melili nĩyo ĩiyũkĩtie ũhotani thutha wa kũhota timu ya wadi ya taũni ya Narok na bao 2 kũhĩtũkĩra mĩkwanjo ya penalty thutha wao kũremanwo ndagĩka 90 cia mbere na cia kuongererwo 30. Ngiriboti Inooro TV, njĩtagwo Njenga Wambui.